Wĩra. Ũmũthĩ twĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambu nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩkoretwo rĩ gũkũ Kiambu rĩa aruti a wĩra a biacara. Gũkũ nĩ tũkoretwo na magoti mangĩ marahinyĩrĩria aruti a biacara. So far, we have been able to do some landmark surgical and medical procedures. We have had specialists, almost all the specialities now, both medical and surgical, at the facility. No tũrorire mũndũ kĩũmbe tondũ tũngĩrora ciama ciama nĩ iratũtwara ũrĩa gũtarĩ. Tumeteseka ya kutosha, tutaangalia ni nani atayeweza kutusaidia, huyo ndio tutapea. Isipokuwa tu ni kahawa inashindwa na bunduki, hakuna kitu kingine kinashindwa na bunduki, ni kahawa tu, tupate kahawa. Ngaigua atĩ nĩ ngũhanda kahũa nyongerere kahũa karatigĩtwo nĩ mami itinanga 5 ndĩratuire mbũni ndĩrarĩa ciringi 400. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Akenya megũthiĩ na mbere kũmĩrĩria kũgũra maguta goro thutha wa igoti inene kũng'athia kũruta watho wa kũhinyĩrĩria thirikari ĩnyihie mathogora macio. Gĩkundi gĩa Kituo cha Sheria nĩkĩo kĩrahandĩte cira igoti-inĩ gĩkĩenda thirikari ĩnyihie mathogora na mũthingi wa mathogora macio kũgũa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Cira-inĩ wao, Kituo cha Sheria kiugĩte ngarama nditũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire ya Kenya yumanĩte na thogora wa igũrũ wa maguta ma betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Ĩndĩ mũcirithania wa igoti inene Chacha Mwita oigĩte mwena wa thitango nĩ ũremirwo kuonania wĩira mũiganu wa kuonania ũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa EPRA yagararĩte watho. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, kũrĩa mũingĩ wa Gĩthũrai gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ hĩndĩ ũraheana mawoni mao kiumia kĩmwe thutha wa MCA wao Dionysius Mwangi kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra. Mwangi arandĩkire marũa macio agĩtetia Gavana Johnson Sakaja nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra mathĩna ma mũingĩ wa wodi ĩyo, hamwe na mateta macio nĩ kwaga gũthondekwa gwa barabara ya Gwacibũ hamwe na ĩrĩa yerekagĩra thibitarĩ-inĩ wa Gĩthũrai level 3. Kĩwatho, Mwangi oigĩte agatiga wĩra tarĩki 1 mweri-inĩ wa 11, ona gũtuĩka aruna ake maroiga no maramuhatanĩria mwerekera ũcio. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau ũrĩa ũrĩ mwena ũcio atũmenyithie mawoni ma mũingĩ wa kũrĩa wodi-inĩ ya Gĩthũrai. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tondũ wagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Gĩthũrai, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mũcemanio ũragĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka MCA wa itũra rĩrĩ nĩwe Mwangi Dionysius wa Waithĩra na aikari itũra rĩrĩ, thutha wa Mwangi kiumia kĩhĩtũku gũkorwo akĩandĩka marũa ma gũtiga wĩra. Nĩ kĩrĩa kiugĩte atĩ thirikari ya kaunti rungu rwa Gavana Sakaja matikoretwo makĩigua kĩrĩro gĩake kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na handĩ na amwe a aikari arĩa mekĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, ũgĩtwĩre mawoni, marĩtwa maku, na ũgĩtwĩre kana nĩ wanyita mbaru rĩendekithia rĩa Mwangi gũtiga wĩra. Haya, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Mũmbi, na niĩ mawoni makwa ndiraunga Mwangi gũtiga wĩra nĩgetha atuĩke wa gũtũrehera maendeleo gũkũ ithuĩ haitũ. Nĩ twarega gũtiga wĩra gwake. Okay, tuje kwako, tuambie tu kwa majina yako na pengine unaunga mkono hatua ya MCA wako kuacha kazi. Mi naitwa Tony Otieno. Sisi tunasema hivi, shida sio MCA wetu, shida ni county government ya Nairobi. So ule mtu anataka aende ni Sakaja. MCA wetu anafanya kazi, Sakaja ndio afanyi kazi yake, na tunaomba hivi baba, kwa sababu yeye ndiye ameshikilia Sakaja, awachilie huyu mtu. Huyu mtu ameshindwa na Nairobi, tafadhali. Na hata president wetu, kama unaweza tusikia, msishikilie mtu ambaye hawezi, ameshindwa. Wachanini na huyu mtu aende nyumbani, na sisi tuko na MCA wetu na tunamsupport na tuko sawa. Githurai tuko chonjo. Kwa kikao cha leo mnamwambia nini? Tunaambia mheshimiwa wetu Mwangi wa Waithera, the MCA Githurai Ward, usijaribu kutoka kwa hiyo kiti. Kwa sisi ule tunataka atoke ni Sakaja. Sakaja, wewe umejaribu sana kuenda kwa ofisi yake, umeshughulika, lakini yeye hashughuliki. Sasa ni yeye ndiye aende, kwa sababu hata tukifanya by election nyingine, nani atakuwa governor? Si bado ni Sakaja. Sakaja na ndio shida. Tunataka Sakaja aende. Sasa tuje kwa haku marĩtwa makwa ta gĩtwĩra ta rĩngĩ ũngĩra atĩa MCA waku na wĩra no ũrutĩka gũkũ matũra-inĩ. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Karugi aka wa Njororoko. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ MCA nĩ abatiĩ kũbandwo wega nĩgetha maendeleo ma Gĩthũrai mathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Hau gĩtĩ kĩu arauga nĩ ekũ resign, ithuĩ tũrũgamĩte nake ndekũ resign tondũ ithuĩ nĩ twamũthurire gũkũ Gĩthũrai, tunataka maendeleo. Ta rĩu Gĩthũrai market he handũ twenjeirwo sewer line ĩgatigwo ĩtarĩ thike na nĩ handũ harahaga maĩ, handũ andũ mangĩgũa kwaura. No twende maendeleo marekererio tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Koguo nũ ũngĩkuithia mũrigo? Mũrigo wothe no tũkuithirie Sakaja tondũ nĩwe ũrarega kũrekereria funds, tũgatigwo twĩ thĩna-inĩ. Okay, nĩ ngatho mũno. Macio nĩmo mawoni ma amwe a aikari a Gĩthũrai gũkũ Nairobi makiuga atĩ matirenda MCA, matirenda MC wao akorwo agĩtiga wĩra, no magĩtigithĩkĩria gavana Sakaja akorwo akĩrekereria mbeca nĩgetha itũra rĩao rĩkorwo rĩkĩgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gĩcigo kĩa mwero kũrĩ mwena wa studio, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathani Kamau. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ orĩtie arutani na aruti wĩra a mayunivasĩtĩ arĩa marathiĩ na mbere na mũgomo wao macokererie wĩra-inĩ. Akĩaria kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ngũrani, Migos oigĩte ona thengia ya mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ igoti, thirikari nĩ ĩhotorete kũrũmbũiya makaya ma aruti wĩra acio. Hamwe na ũguo oigĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arutwo marathiĩ na mbere kũherithĩka, akĩenda arutwo acio mambe macoke wĩra-inĩ rĩrĩ makaya mao maratuithanio nĩ thirikari. Mwandĩki witũ Francis Mandi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũnyita na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ndĩ kuma gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ na nĩ kũrĩa minista wa gĩthomo nĩwe Julius Migos Ogamba arĩkia kũhingũra kĩgomano kĩa arimũ anene, na mamwe ma maũndũ marĩa arĩkia gũkorwo agĩtangatha nĩ akorwo akĩũria arutani anene na aruti wĩra a mayunivasĩtĩ makorwo magĩcokereria wĩra-inĩ, akiuga kwa ihinda rĩrĩ mathaa no gũthiĩ marathiĩ na arutwo nĩ megũkorwo makĩũrwo nĩ maũndũ maingĩ, akiuga atĩ thengia wa mwerekera ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ igoti aroiga kũrĩ ona kĩgĩna kĩrekereirio nĩ thirikari, akiuga ona arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩkinya thĩinĩ wa akaunti cia arutani. Reke tũigue mĩario yake, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere gũkũ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa arimũ. It once again appeal to the university staff to resume their duties and return to a constructed and structured process of addressing any grievances as directed by the Employment and Labor Relations Court. The government has honored its obligations under the collective bargaining agreement by releasing the sum of 2.73 billion to the universities. And I'm told this money has hit the accounts of the lecturers. With this demonstration of good faith and commitment from the government, university staff should manifest patriotism and a duty of care to our students by calling off the strike and returning to work as the conciliator proceeds to call for the meeting, which I'm told is coming up tomorrow, so that you can continue negotiating as the students are learning. It's not fair that we released 2.73 billion, that we are working towards addressing all the other issues, but then we are not in class. I urge the university staff to go back to class. Thengio mũno, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho cia mwanya. Macio nĩmo marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa Kenya nĩ mahetwo mweke wa gũkaingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka matekũrĩhio mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano nĩ aheanĩte mwerekera ũcio rĩrĩ mũthĩ ũcio thĩ yothe ĩgakũngũĩra mũthĩ wa ũgendi. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, Miano oigĩte mwerekera ũcio nĩ wa kũgucĩrĩria Kenya arĩa matarĩ maigua mwago wa kwĩyonera ũthaka wa nyamũ cia gĩthaka. Tũingĩre Kiambu kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Kiambu nĩ marokire kũrũrũngana nginya wabici-inĩ cia gavana wa kaunti Kimani wa Matangi magĩtetia kũnyamario nĩ maobitha a kanjũ nĩ ũndũ wa marĩhi ma kũgata marũa ma biacara. Makanĩtwo nĩ marakara thutha wa indo ciao cia biacara kwambia kũiyũkio nĩ abitha a kanjũ arĩa marenda onjoria acio mongerere marĩhi kũrĩ marũa macio, na kwa ihinda rĩrĩ mahũrĩte kambĩ nja ya wabici cia gavana makiuga marĩ thenga wona makaya mao matuithanio. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ mwena mwena ũcio tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Gĩkunga. Nao ahũri biacara kuma gũkũ taũni ya Kiambu mahingĩte biacara ciao na kũrũrũngana nginya gũkũ wabici-inĩ nene cia gavana, magĩteta nĩ rĩera o rĩu rĩa biacara gũthũka, oro ũndũ ũmwe na magoti ma igũrũ marĩa mararĩhwo, oro ũndũ ũmwe na ũrĩa marakorwo makĩgiana na thirikari ya kaunti ya Kiambu ũrĩhi-inĩ wa magoti. Na nĩkĩo tũnyitanĩire na ũmwe wa hata njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mwĩrĩ ũmũthĩ mũrũrũngane mũke haha kambia na rĩtwa rĩaku? Haha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mbũrũ, mũteteri wa haki wa gĩkundi gĩa CSRG. Ũmũthĩ twĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambu nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩkoretwo rĩ gũkũ Kiambu rĩa aruti a wĩra a biacara. Gũkũ nĩ tũkoretwo na magoti mangĩ marahinyĩrĩria aruti a biacara, ũndũ ũrĩa ũtakonainie na watho ũrĩa ũrauga. Hena magoti marekĩra ma igũrũ mũno marĩa maratũma aruti a biacara maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na biacara. Wa kerĩ, magacoka magoka magakua indo cia andũ a biacara, magoka magacirehe gũkũ. Tũkoria atĩrĩrĩ, andũ aya a biacara rĩ makũrĩa kĩ? Indo ici mwakua rĩ nĩcio metegemeagĩra o mũthenya o mũthenya. Hama rĩtwa njĩtagwo Faith Rũgũrũ Mũnene, ndĩ mwana biacara gũkũ Kiambu taũni. Ũmũthĩ ũyũ tũrũrũnganĩte nĩ ũndũ wa gavana kuongerera marĩhi ma license na akaga gũthondeka watho wa gũtũrĩhia license icio. Rĩu ongereire license by over 200%. Twageria kũmwarĩria by word of mouth, akĩaga gũtũigua, agĩtũ ignore. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo tũrũrũnganĩte, tondũ thaa ici mabiacara matirĩ na mbia na tũtirehota kwĩjimundu na mabiacara macio. Thaa ici mabiacara matirehota gwĩ sustain. Kwĩna ciana cia mĩaka 19 cirabuthĩra gũkũ njera, ciretio o mũndũ ngiri 30 nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ma license. Tũkoria gavana, wĩra waku nĩ gũka gũ prosecute andũ a Kiambu kana nĩ kũmarutĩra wĩra? Kaunti ĩno ya Kiambu nĩ ĩrĩ mbeca cikorwo citagwo grants. Ciana ici cithomithagio cigatwarwo nĩ MP witũ mathi magathome ndwara na njuĩrĩ. Mabatiĩ gũcoka makaheo grant, magathi makanjĩrĩria mawĩra mao. Ti magathomithio magacoka mandĩkwo handũ nĩ mũndũ wĩra, magoka makanyitwo atĩ nĩ makorwo handũ wĩra-inĩ makĩruta wĩra matarĩ na marũa nginya ma health. Biacara thaa ici gũtirĩ biacara ĩreyũkĩria ona ĩmwe, ciothe ciĩ toro. Wa mbere, andũ aya nĩ matũhinyĩrĩirie ha kũigana, tondũ ũngĩrora ũyũ ũngĩ nake ahingĩrĩirie indo Mombatha iria iteithagia andũ a matuka, na marenda igoti. Tũkũrĩruta kũ? Tũkũrĩruta kũ igoti rĩrĩ? Rĩu makĩũmĩte gũikara haha kĩhingo-inĩ kĩa gavana makĩenda gũthikĩrĩrio na mateta mao maiguo, na nĩguo magĩcoka mabiacara-inĩ mao makorwo magĩthũkũma na mainũkie. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũbango wa thirikari wa gũtwara maobitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kũiga thayũ ũthiĩte na mbere kũrutwo mahĩtia nĩ atongoria matiganĩte. Na kũrĩa mũmbu kana kũrĩa mũkũrũ-inĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia oigĩte mũbango ũyũ no mbeca cia Kenya ũrathũkangia, oro rĩrĩ bũrũri wĩna moritũ maingĩ ma kĩmbeca. Oigĩte nĩ kĩeha kuona maobitha marahinga ĩrĩ ya Kenya nĩ makuĩrĩire bũrũri-inĩ ũcio. Nake ũngĩ ũmwe akora na njĩra ĩrĩ na kĩriga, arenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahũndũre maabitha acio bũrũri-inĩ nĩguo kũhũthĩka kũgacĩrithia na kũiga ũgitĩri wa Kenya. William Ruto, cokia borithi citũ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya iria watwarire kũrĩa Haiti nĩgetha ithiĩ ikahũrane na itoi. Mũbango ũcio ndũrĩ na bata kũrĩ mabũrũri ma nanja, mũbango ũcio ndũrĩ na bata kũrĩ Akenya, tondũ Akenya matiaũsapotire, mabũrũri ma nanja nĩ maregete kũsapoti mũbango ũcio, na koguo handũ ha gũthiĩ kũraramika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa kĩmabũrũri atĩ mabũrũri mangĩ masapoti mũbango ũyũ, tigana naguo. Mabũrũri, borithi cia Kenya no gũkua irakuĩra mabũrũri macio kana bũrũri ũcio wa Haiti. Pia ũroya mbeca cia Kenya, mabilioni ma mbeca marĩa tũrabatara nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere na nĩ tondũ wa kũheana services bũrũri-inĩ wa Kenya, ũgatwara kũu. Rĩu nĩ ũrĩhĩte makĩria ya bilioni 5 thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Mbeca ici irarutwo na thigino mũnene mũno nĩ Akenya thĩinĩ wa igoti rĩao, ũgacoka ningĩ ũgacibororera ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Haiti. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akũmithĩtie mwerekera wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen wa kũria mũingĩ ũteithagie borithi na mbeca cia maguta ma ngari ciao. Oigĩte ũcio nĩ mwerekera wa gwakĩrĩria ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩgwetanio na maobitha a borithi bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ndĩrenda kũria Waziri Murkomen a withdraw na eherie instructions ciake na comment na remarks ciake cia kuga atĩ raia ĩkaheaga borithi mbeca cia gwĩkĩra maguta ngari cia borithi nĩgetha mathiĩ makarute wĩra. Ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ thirikari nĩ ĩrongania igoti na already nĩ tũrekĩrĩte mbeca nyingĩ budget-inĩ cia logistics ya borithi, na gũcoka kuga atĩ borithi nĩ magĩrĩirwo gwĩtia mbeca cia maguta nĩ kũ normalize corruption thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩroneka rĩu yoete mwerekera wa ungumania. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya bũrũri ĩthiĩte na mbere kũnyagĩria arĩmi mĩngũrwa ya kahũa. Nĩ mĩhang'o ĩtongoretio nĩ ngavana Joshua Irũngũ wa Kahũra ũrĩa ũthingatĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo kũhĩmbĩria ũrĩmi ũcio, akiuga wĩna umithio mũingĩ. Na mbere ya kũheo mĩngũĩrwo ĩyo, arĩmi maramba kũheo gĩthomo kĩgiĩ ũramati na ũkũria wa kahũa ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Laikipia ũthiĩte na mbere na kũnyagĩria arĩmi mĩũngũrwa ya kahũa ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmathingata kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Leo hii nitapatia nyinyi kahawa. Huu mti mmoja unaona hapa, huu mti mmoja unaona hapa, this seedling, this is costing 150 Kenya shillings, shilingi 150, grafted Ruiru. This is a rare commodity. Hii jambo ambalo mnaliona hapa ni kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwako, kitakuwa na manufaa kwa mtoto wako, kitakuwa na manufaa kwa mtoto na mtoto na mtoto wako, kwa sababu mti wa kahawa unaweza kuweza unapatiwa lifespan yake ni miaka 130. Sisi kama wakulima wa Gituamba tuko na shukurani nyingi sana kwako kwa sababu ya kubadilisha maisha yetu kwa mawaidha ambayo ni maalum ya upanzi wa kahawa. Tukiangalia kwamba utajiri kama vile tulisema, Your Excellency, hautafutwi kwenye barabara, utajiri haukuji kwa maandamano, ukulima unakuja, utajiri unakuja kwa sababu ya watu kukubali kufanya kazi. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio matũũra-inĩ ma Gĩtuamba na Ng'araci kũrĩa mĩũngũrwa 32,000 ĩhetwo arĩmi, Gavana Joshua Irũngũ marĩ na atongoria angĩ maugĩte ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩ na ũguni mũnene ũkĩringithanio na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩmwo mwena ũyũ. Mbere ya kũheo mĩũngũrwa ĩno, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mathomo kũrĩ arĩmi nĩguo makorwo na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ kũramata ũrĩmi ũyũ. Ndio namwambia kwamba kwanza wale wataenda kupanda hii, unaona hii nimeshika, next year December, imagine utaanza kuvuna kilo 1 kilo 2 kutoka kwa hii mtu. And I wish wale tuko nao hapa wanaweza kufahamu ni nini nampatia leo. Isipokuwa tu ni kahawa inashindwa na bunduki, hakuna kitu kingine kinashindwa na bunduki, ni kahawa tu, tupande kahawa. Ngaigua atĩ nĩ ngũhanda kahũa, nyongerere kahũa karatigĩtwo nĩ mamiti na ngai 5, ndĩratuire mbũni ndĩrarĩa ciringi 400, ndĩramakire hĩ ĩkũrigwo kaĩ kahũa kagĩire mbeca na nĩ mbũni iria nginya ndigatungataga tondũ tũtirakĩrĩ na bata na kahũa. Arĩmi nĩ magathĩrĩirie mathomo maya makiuga nĩ marathomithio kwandandũra ũrĩmi wao nĩguo gũteithĩrĩria kuongerera ciringi mũhuko. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Gĩtuamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtaũku tondũ nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inoro na ndĩraigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩobe thiĩ nyume Nyĩrĩ thiĩ kũu ngari ĩtũ. Mũikari wa Nyĩrĩ woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri Edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩ, kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA, atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri ũyũ wa 9 mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno, ũkorwo ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire, akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyĩrĩ wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Mĩradi yothe nĩ yakomire, ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Mau Road, Mau Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũchora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inoro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na makadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Munga wa Waithĩra, Fidelis wa Ng'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo, exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũini aroigire mũndũ ohe bunda yake harĩa ekwenda oneke ũrĩa ũrakenia ngoro yake, no rĩrĩ mwana wa kahĩĩ na lipstick na gel polish ũcio rĩu ti ũthaka. Ĩyo nĩ ĩtige kuohwo handũ hau. Reke ndwara cia mwana ũyũ cikare irĩ cia kũrengwo, gũthambio, ageretie mũno nĩ irutwo cuticles. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Arogocwo Mwathani Jesu. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ũkana nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, twĩhoke Mwathani, twĩtĩkie Mwathani, tũmweterere, tũmwĩrĩgĩrĩre, ona twĩitũrũre kũrĩ we, ona ningĩ tũgĩe na hinya mwerũ. Haha nĩho tũihũragĩrĩrio, haha nĩho tũkoragwo na ũhoti wa kũgomana na hinya wa Ngai. Na ũririkane wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũkagarũrũka. Mahinda maya Mwathani arotũteithia na arotũririkana tũkĩigua ndeto ciake, tũkĩigua kiugo gĩake, ona tũkĩũmanĩria na tũgĩkĩrana hinya, na Ngai arogathwo. Twĩ kũrĩa kwa SMS ya 22989, kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at Mũturi wa Mũirũ, wathi kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM, ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored, ona la silent listeners, ona la mwĩ diaspora, karibuni tũtwarane hamwe ikinya gwa ikinya na tũmanĩrĩrie na twĩ hoke Mwathani mũno mũno makĩria. Na nĩ harĩ maũndũ ũiguaga gwathiĩ gwaikara ũguo, warora mũndũ na wathikĩrĩria rĩngĩ mũndũ agĩkwarĩria, rĩngĩ mũndũ agĩkwĩra, rĩngĩ ona mũndũ akiuga, He kiugo kĩhũthagĩrwo mũno gĩtagwo kũnyararana. Yaani kũnyararana nĩ kwagĩra mũndũ kĩene, kũnyararana nĩ kũhũthia mũndũ, kũnyararana nĩ gũkua o ũguo mũndũ o ũguo. Nĩũiguaga atĩ mũndũ akiuga atĩ "Ĩ, mũndũ ũcio ĩ nĩkĩ?" Koguo mũndũ era mũndũ atĩ "Ĩ nĩkĩ?" Yani wangua tu ta mathate rĩu na maũndũ ta macio. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũnyarara. Kwĩna andũ manyararaga mũndũ o ũguo, na ndarĩ kĩndũ mũndũ arakũria, ndarĩ kĩndũ mũndũ ũcio ona arakũhe, ona hatirĩ handũ mũrakuruhana, no mũndũ agakũnyarara o ũguo na agakwagĩra kĩene, na agakwagĩra gĩtĩo, na agakũhũthia, ona ndũrĩ point ũngĩikia ĩthikĩrĩrio kana ĩkĩrĩrwo. Ona nĩũiguaga andũ makiuga na hau, ĩ ũcio rĩ nĩ atĩa angĩra andũ, ũcio aratwĩra twĩke atĩa. Na kĩnyarara no ũmenye ti hĩndĩ kĩambĩrĩria, nĩ kĩarĩ kuo. Nĩ ũkũririkana matukũ ma Nuhu agĩaka thabina, rĩrĩa andũ maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩ ũkamarehera mũnyaka. Andũ a tene rĩrĩa maremire ĩ makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩ ũkamarehera mũnyaka. Andũ acio makĩhũthia Nuhu nginya thabina ĩgĩakwo, na makĩona hatirĩ ũndũ areka, na magĩkorwo na kĩhũthanio kĩnene mũno makĩria. Ũkũririkana Musa onake kĩnyararano nĩ kĩagĩire, na agakĩnyararwo nginya nĩ mwarĩ wa nyina Miriam, mũrũ wa nyina Harũni, ona ciana cia Isiraeli, ona marutĩte ũkombo-inĩ kũrĩa Misiri, makamũnyarara ũguo na makamwagĩra kĩene na makamũhũthia. Ĩ na andũ mananyarara andũ mĩtũrĩre-inĩ, mawĩra-inĩ, biacara-inĩ, ona makanitha-inĩ, andũ mananyarara andũ, manamagĩra kĩene, na mũndũ ũkũnyaraire nĩ mũndũ mũru mũno makĩria. Ona he mũini wĩho etagwo Wanja Asai, no ainire mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi. Tondũ ndarĩ kĩrĩa akũragia, no ũkũnyarara ũguo na gũkũhũthia ũguo. Na kĩnyararano nĩ ũgwati, reke ngwĩre. Ta rora mũndũ ũgwĩtwo Daudi na Uria agĩathana Uria ekĩrwo mbara harĩa eroreire, ndĩronire Bathisheba agĩthamba na agĩka maũndũ marĩa ekire, nake akĩmwĩrirĩria. Na gũkerwo atĩ hingo ciothe rĩrĩa gĩkuũ kĩa Uria kĩagwetwo, wega wa Daudi wothe nĩ wagaga. Kĩnyararano nĩ kĩũru. Arĩ na ariũ ithuĩ tũroka kũmũthaitha, tiga kũnyarara mũndũ, tiga kũhũthia mũndũ, tiga kuoya mũndũ o ũguo. Ĩtaririkana rũgano rwa Nabothu na mũthamaki Ahabu na Jezebeli. Nĩ ũkũririkana ũrĩa nginya mũthamaki Ahabu agĩthikanagĩrĩria Nabothu nĩgetha amwenderie gĩthaka, gĩcunjĩ gĩa gĩthaka, no Nabothu akiuga niĩ ndingĩcenjania igai rĩa baba na mũndũ, ndingĩrĩendia. No Jezebeli agĩbanga nginya ũrĩa Nabothu ekũragwo, na akĩandĩkithia marũa atĩ Nabothu nĩ arumĩte mũthamaki, na Nabothu akĩhũrwo na mahiga. Ndũkanamene mũthĩni wa Ngai, na ndũkamũtunye igai rĩrĩ ahetwo. Ĩ Jezebeli arĩirwo nĩ ngui cia itũũra, ĩ tondũ Ngai baba nĩ arĩhanagĩria. Ona kũrĩ andũ makĩnyararaga andũ ũguo, rĩngĩ ũkona kũndũ rĩngĩ mũciĩ nĩ kwahurũka ithe wa mũciĩ ũcio kana nyina wa mũciĩ ũcio, arĩa macianĩirwo na mũthuri ũcio magatunya ciana indo na maũndũ marĩa mangĩ, mũtumia akaingatwo. Ona angĩ atumia mũndũ na ciana ciake mahũndũragwo na haci mũthuri athikwo na maũndũ mangĩ ta macio. Ndoka gũgũthaitha, okorwo roho wa kĩnyararano wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hoya Ngai akwehererie, tondũ roho wa kĩnyararano ũcũngagĩrĩria Ngai nĩ arĩhagĩria andũ ake, ũcũngagĩrĩria mathĩna, ũcũngagĩrĩria na towe nginya njiarwa ciaku igekora hatĩka-inĩ. Roho wa kĩnyararano ũcũngagĩrĩrio na gĩkuũ, na andũ nĩ anyararani mũno, andũ nĩ ahũthania mũno, andũ nĩ makuaga andũ o ũguo, andũ nĩ mahũthagia andũ o ũguo. Ona mũndũ wa kũnyarara ndũrĩ kĩndũ ũmũragia. Ona nĩkĩo ũrona rĩngĩ social media nĩ ũgũthiĩ ũgakora ma mũndũ agũikĩtie ciugo akũrumĩte, ndakũĩ, ndarĩ akuona, ona mũtiũaine, na ona warora rĩngĩ mĩaka nĩ mũndũ mũnini, no ũrĩa ũraikio ciugo nĩ mũndũ ũtindĩkangĩte matukũ. Arĩ na ariũ ithe witũ, ndoka kũmũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Tũhoe Ngai tũthengerio roho wa kĩnyararano, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo, nĩgetha tũtũre matukũ maingĩ, nĩgetha ona tũhote gũikara wega na thayũ. We mũnyararani ũyũ, nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Ona kama mweha wa toro, kĩnyararano nĩ ũgwati. Oh yes. Thaa 7 na ndagĩka 32, thaa 8 tigi 28. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũrũ. Ngai ndangĩreka mũndũ mũnyararani ũmenye ũguo athiĩ o ũguo tũhũ ataherithĩtio. Ndũkananyarare mũndũ, ndũkanahũthie mũndũ. Kwĩ Ngai matu-inĩ wonaga, kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩhanagĩria, kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga na akahotanĩra andũ ake na akamarũmbũiya. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria. Ndĩrakuona mĩtambo-inĩ, ona Philip wa Njogo nĩndĩramuona, Mustafa wa Ngarariga nĩndĩramuona. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na gũthaitha Mwathani atũteithie na twĩyaũre roho wa kũnyararana. Ona Gĩthĩnju wa Thumani wa Shehe Mathira, happy birthday. No kũrĩ ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ na kũrathime maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani, nĩ tondũ nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, na akũririkane na agomane na mabataro maku na agũtoranĩrie na agũtongorie ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, na agũririkanie we mũikari wa Nyĩrĩ, nĩ tondũ Inooro FM thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku matũra-inĩ Nyĩrĩ edition nĩ Friday no mweri 26, mũkawa-inĩ wa Omega Gardens kũrĩa Karatina. Wĩyumĩrie ũigue maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere matũra-inĩ, na nĩgetha ũtaũkwo nĩ tabarĩra itiganĩte, ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Ithera, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo, makĩanĩria na atongoria athuri anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu, kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ ma Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Yo yes, tũgĩtwarana wega na Ngai aririkane andũ ake. Hena bamĩrĩ ĩtigĩtwo nĩ maitũ gwĩtwo wa Kĩnyara. Na pole sana nginya my cousin arĩ mathainũ wa my cousin ũgwĩtwo Wendi wa Nja na bamĩrĩ yanyu, mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio, na wa Kĩnyara agagĩthikwo mũthenya wa rũciũ. Na Ngai arohurũkia ũhoro wa Kĩnyara kana mwarimũ no kae kũrora bamĩrĩ ĩyo na arĩa angĩ othe maragera moritũ wa mũthuri wĩtagwo Gĩcũngũ wa kũrĩa gwitũ Ikino, itũra ritũ rĩa Njirũ, nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori, na angĩ maragera moritũ, Ngai witũ aromaririkana. Tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ twaigua ũhoro wa kũnyararana, rĩu ningĩ nĩ ndoka gũkwĩra ndũkae kũnyararwo nawe wĩnyarare. Kwĩ mũndũ menagwo akemena, kwĩ mũndũ ona ũthikagĩrĩria ndeto cia andũ iria mararia imwĩgiĩ, ikamũtoria, ikathũkia nginya mwĩcirĩrie wake, akagĩa na mathĩna ma meciria. Nĩ wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkareka ndeto ikaigĩra gũtũ gũkũ ikoimĩra gũkũ kũngĩ, na nĩgetha ũtũre wega na nĩgetha ũikare wega. Andũ manonio we ndũngĩhota, we ndũngĩka, we ona ndũngĩkinyanĩria, we ona ndũngĩtobora, we ona ndũngĩka atĩa, ndoka gũkwĩra wĩyũmie na wĩhe hinya. Ĩĩ, ona ni mwenyewe rĩ, ona tondũ kuona hunjĩtie ũguo na memereketie kwa Inooro rĩ, ĩĩ mũndũ wakinyire handũ tũtanambĩrĩria akĩnjĩra rĩu we ndũrĩ ũndũ ũngĩhota, ndũngĩaria, ndũrĩ mũgambo wa kwaria ceceni-inĩ ya rĩndiũ, ndũngĩka atĩa, ona matangatho ndũngĩthomera andũ wega. Na rĩu nake Ngai no Ngai agĩũka na nĩ ngĩaga kwĩmena, na ũmũthĩ ũyũ nĩguo Ngai atũkinyĩtie haha. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩarĩrio nĩ Mwathani na nĩ ũhoro wake wa gũtũmwo, na arĩrio ũngĩthoma Jeremia 1 mũhari wa 4, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩire ngĩrwo na mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa no ndakũĩ, ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ noguo ndakwamũrire ngũtherie, nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Na Jeremia akaheana itũmi na akaheana iremithia na akaheana maũndũ maingĩ, nao Ngai akĩmwĩra menya ũmetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, ngũhonokia, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona niĩ ndoka gũkwĩra nĩ ũkũhota, nĩ ũgũtoria, nĩ ũgũtobora. Ĩĩ, gĩa na hinya, ĩĩ wĩhe hinya, wĩihũrie, nĩ tondũ kwĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Tamaka wĩ wa Ngai, Ngai arakwĩra wĩ wakwa ta ũrĩa erire Jeremia, ndũkamenwo, wĩmene, in Jesus name, amen, amen, amen. Rũrũ rwĩmbo original rũinĩtwo nĩ Charles Wachira, rwĩtagwo wĩ wakwa. Ĩno nĩ cover East Boy featuring Mary Mwangi. Oh yes, thaa 8 atiga ndagĩka 18. Ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo, no ndoĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ Ĩĩ nĩ ma mwathani nĩ na rĩtwa wĩ wake nĩwe wagũthururire. Ndũkae kwĩmena, ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kwĩnyarara, rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria, tũkĩgoca watheu, tũkĩmwambararia ona cũcũ wa rũhiũ. Thengio mũno makĩria. Ũrathimwo mũno Njoki wa Ndũng'ũ wa kũrĩa Kabunge, na Grace Wairimu Gacimu na famĩlĩ ya Matathia Kĩmende. Thengio. Catherine wa Njũgũna Shiro Wazima, thank you so much. Team blessed and favored, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria, ona Dani wa Wandu nĩ ndamuona, thengio mũno. Na nĩ wega kũririkana kĩnyararano nĩ ũgwati maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani ona kũmwĩrĩgagĩrĩra hatarĩ itherũ, tondũ nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, nĩ ekaga maingĩ na manene. Ngũririkania cia wingũ, nĩ tondũ rĩu nĩ atĩ rĩu nĩ gũkuo na njĩra bacĩrĩre, matereba mena ũigĩrĩrĩku, matereba athomithie wega, na toguo ningĩ wathiĩ na wingũ nĩ ũraheo cashback. Na nĩ kũgĩa na app ĩno ya wingũ, gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store, download app ĩyo. Warĩkia kũmĩ download, rĩu nĩ atĩ ona ningĩ no ũtũme SMS kiugo wingũ kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga ithuothe, we go, let's go, oh yes. Mũciĩ wa Tũginota. Ĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu, tondũ nĩ twerwo twĩyũmie na twĩhe hinya na tũtige kwĩhũthia na tũtige kwĩmena o ũguo na tũtige gwĩkua o ũguo na tũtikereketerere atĩ twerwo, twahinyĩrĩrio, twanyararwo, twĩhũthie, twĩrekererie, ĩ tũikie moko na tũrekererie tũhũthia na tũnyarari matũnyarare na makorwo na mana ti itherũ, matarĩ na wĩra na mathiĩ na mbere na gũkena, na ithuĩ no kũrĩra, no gũturwo, no gũcaya, no twamona, tũgakorwo tũkĩigua tũrĩtwo nĩ hinya. Ndoka kũririkania nĩ kũrĩ Erohimu, kũrĩ Ngai ũtũraga, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maingĩ na manene, nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũtoranagĩria andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo na mana ti itherũ wĩkaga maingĩ na manene. Na maũndũ maitũ marĩa marathira nĩ amarahũraga. Ĩni kaĩ Lazaro atariũkirio kuma kũrĩa kuona Ngai ũyũ arĩa matarĩ ciana nĩ amaririkanaga na akamahe, arogũcerera akĩnjerera, kana tiguo Sylvia na Basa? Rũmba rwĩtagwo Erohimu, oh yes, rũinĩtwo na kĩrege. Revival fire, I sense the burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. Countered revival fire, I sense the burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I encountered revival fire. I sense the burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed the burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. Brethren, I call to you. Let's rekindle, ignite and burn. With Elohim we keep the blaze. He's the King and forever will be. He's the King and forever will be. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim Adonai El Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. Elohim Adonai El Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. You consume all my trials and fears. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. We've got a limited time, and fellow is chasing us. Elohim on the other side. Run fast, we cross the sea. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Oh yes, Elohim forever. You'll be on our side. Ũkorwo arĩ mwena witũ Elohim, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya na wĩ tha na mũtugi na mũigua tha. Kĩmwĩhoke ona wanyarwo na wamenwo ndũkemene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũkagĩra andũ ake. Reke ngũhoere. Nĩ tũgũgũtĩĩa, tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie, ona nĩ gũtũhe mweke tũigue ndeto ciaku ona ũkagomana na mabataro maitũ. Tũteithie gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria na waũre andũ aku roho wa kĩnyararano. Mwathani wĩgocithie na ũmwe witũ. Tũkũherana tumbũre mehia na mahĩtia maitũ. Tũkwĩrekereria na kũrĩ we Mwathani na maũndũ maitũ mothe na mabataro maitũ, ona mbara ona maũndũ marĩa mekuo. Arĩa arwaru ũmahonie, arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrie, ũtuĩke riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ. Mwathani ũtũhũnĩrie metha-inĩ yaku. Mwathani no tũnyotokerie metha-inĩ yaku. Mwathani ũkarĩu ũikare na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ, ũthiĩ na ithuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya. Ũkarĩu ũgomane na mabataro maitũ. Gĩũke Mwathani Ngai na nĩgetha ũtuonekanĩre. Gĩũke na nĩgetha maũndũ marĩa matũthĩnia na magatũtanga ũtwehererie Mwathani. Gĩũke ũtũiyũrĩrĩrie na wega waku Ngai. Ririkana arĩa menja wa bũrũri mamenyerere. Ririkana arĩa maragera moritũ matiganĩte ũmokĩre. Ririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo na ikonomĩ yaguo. Tũteithie kwĩgomania mũtũrĩre kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo Mwathani. Na me ũgwati-inĩ Mwathani wa gũtahwo ũmaririkane na ũmokĩre. Ũka Mwathani nĩtũgwetire kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani Ngai. Ona toguo ningĩ tũgũkũhoka na tũgagwĩtĩkia na tũgagweterera. Rathima ona Inooro na arĩa othe makuruhaine narĩo. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Ũtũkĩre moko-inĩ maku, ũhonokie arĩa matahonokete, ũtũũrie andũ aku, ũmarũmbũiye, mabataro marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka ũgomane namo. Tũtongorie, tũonekanĩre, tũtoranĩrie Mwathani Ngai, tũkinyagĩrie wega waku, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Uga amen, amen, amen. Twakĩrwo kwĩna kĩhonia. Nini? Kana tiguo? Esther Wahome, kuna dawa, kuna dawa. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Ĩni, na nĩho tũkũhonera nĩgetha ndoka ngũhe kĩrathimo. Ceceni hakuhĩ nawe. Nayatangazia mataifa, kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, oh. Na tondũ kwĩna kĩhonia, mwĩtĩkĩre mwathani na akĩoke na akũrũmbũiye maũndũ-inĩ maku. Na rĩu arĩ na ariũ a ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha. Arogomana na mabataro manyu na amuonekanagĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani o nake Mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, o na mũmwende. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe, gĩtwane nawe, gĩtũranie nawe, kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, mwĩ mawĩra-inĩ, mũgĩtungata, mwĩ nja wa bũrũri, ng'endo-inĩ cianyu, na nĩ rĩu na hingo ciothe, tene o na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Ũkĩrĩ o hau, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩgetha tũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe timu ya kũihũria. Jeremia Kimani JK arĩ gũkũ, karibu sana. Thengiũ, thengiũ mũturi. Nĩguo. Ndĩ mwega mũno. Ĩni. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũgĩkuona na watũtwarithia wega. Me too, I'm happy. Rĩu nĩ twaingĩra na ithuĩ tũingĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Nĩguo. Ĩ, na twĩna ndagĩtarĩ. Nĩguo. Ĩ, na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩ, nĩ marĩa mekirwo nĩ onani. Oh, nĩmo mũrarĩrĩria? Thengio rĩu, koguo mũigaga onani othe moke. Kana onani angĩkorwo hau ũguo rĩ, na no igua hatĩrĩrĩkĩte rĩ, Ĩni. nĩ tũgũkwĩra mathĩna marĩa maumanaga na maũndũ macio. Na maũndũ macio mekirwo nĩ ona. Actually ona onani rĩ, macio macio mũrarĩrĩria rĩ, ti ma onani. Tondũ onani ũrĩa ekire rĩ, onani ũrĩa ekire rĩ, nĩ kĩũndũ ethemaga. Rĩu ona nĩ kaba ũngĩoiga atĩ mũrarĩrĩria maũndũ meho. Oh, by the way, ĩyo ti onanism. It is not. I refuse. By the way, hakiri cia nĩ cia tiwe. Okay, onakorwo ndĩkĩrĩa Ti rĩ, ma onani, ti ma no nĩ makuhĩrĩirie kĩũndũ kĩrĩkũ? Ĩhĩ, macio matikuhĩrĩirie we. Akareke mwisho nĩ marigĩrĩrio nĩ marigĩrĩrio-inĩ rĩ, marigĩrĩrio nĩ mũtũrĩ. Ĩĩ. Ĩhĩ, no onani nĩ harĩ na mũndũ, no aya hatikoragwo. Yes. Imaginary, rĩu twaria ũhoro wa rĩu wa imaginary. Ũrenda kuga nĩ harĩa mũndũ rĩu ekĩraga mũtwe ũngĩ kona gĩtema nĩ oka. Okire. Nĩ kĩũndũ kĩhana ũguo. Oh, yes. That's a good explanation. Yes. Yes. Kũhana atĩa? Kwĩna thayũ. Gĩtema ameingia. Amerandi. Ameradi. Amedojo. Amedojo. Vilivyo. Karibu Boka. Haya, boxing. Boka. Gwĩ boka nĩ boxing. Oh, aca ti boxing. Gũtirĩ na ũru. Ah, nice one. Ĩni. Rĩu nĩ wakora ngĩheo ũhoro nĩ referee maũndũ marĩa mũtũbangĩire. Abangĩte atĩa? Ĩhĩ, nĩwe. Niĩ? Ĩĩ. Serious? Njĩra we nĩwe ũretire mũgeni. Ah. Araria ũhoro wake mũgeni. Ĩhĩ, we nĩwe ũgũtwĩra. Twĩ na topic ĩno nĩwanjĩrire. We na topic na wĩkĩte research mũno na Ningĩ- wĩna mabuku maingĩ mũno. Mũgeni nĩwe ũbatiĩ gũka gũtwĩra kĩrĩa eka atĩa? Ĩhĩ. Atũreheire. Ithuĩ tu aramwĩre kĩrĩa ũka kwaria. Na ũka kwaria ũhoro wake. Mũthikĩrĩrie. Onawe nĩ wona haha. Kĩrĩa icũ. Mũtiracia nginya post. Mũkĩgĩa na show njega, tũkũmũthikĩrĩria. Thank you, brother. Asante. Okay. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thibitarĩ wa Mbagathi gũkũ Nairobi ugĩte nĩ ũhotete gũtuithania moritũ marĩa maragũmĩire ũrigitani na ũramati wa ciana cia gũciarwo. Abithaa mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio ndagĩtarĩ Alexander Irũngũ oigĩte rĩu marĩ na natharĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũiga ciana 650 iria iciaragwo itakinyĩtie kahinda. Oigĩte ũhotani ũcio umanĩte na macini cia kĩrĩu iria cigathĩkĩtwo wodi-inĩ cia arwaru marĩ hatĩka-inĩ ICU iria merĩga kũgũra na kũgathĩka thibitarĩ-inĩ ũcio. Mwaka mũthiru Gavana Johnson Sakaja nĩekire mogarũrũku harĩ ũtongoria wa thibitarĩ ũcio kũrũmĩrĩra makaya ma arwaru ma kũhotoma kwa motungata. So far, we have been able to do some landmark surgical and medical procedures. We have had specialists, almost all the specialties now, both medical and surgical, at the facility. And 126 referral ins. These are neonates who come to seek the neonatal intensive care units service at Mbagathi County Referral Hospital, referred from other facilities, both within Nairobi County and outside the county, because we receive clients from wider catchment area than outside Nairobi, Kiambu County, Kajiado County, Machakos, Murang'a, Narok, and such. Tũthiĩ Ũkabi-inĩ kũrĩa ũteti wa gĩthurano kĩnini wodi-inĩ ya Narok taũni ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a, ahũranĩri ngũrani makĩyeheria na kũnyita mbaru arĩa maroneka gũkorwo na mweke mũnene wa kũhotana. Hamwe na arĩa meyeheretie nĩ Sarah Kudate ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩyo mũtigaire Lucas Kudate, na kũgĩa kũnyita mbaru mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ Kanyinke Kudate wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Ona Saruni Ole Kipukel wa kĩama kĩa Jubilee onake no yeheretie, nake akiuga ekũnyita mbaru Kanyinke wa kĩama kĩu kĩa UDA. Erĩ acio meyeheretie kũrũmĩrĩra mũcemanio wao na gavana wa kaunti ya Patrick Ole Ntutu, akiuga kĩama kĩa UDA no kĩragĩa na mayũ harĩ gĩthurano kĩu, na rĩu hĩtahĩtano nene ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Kanyinke Kudate wa kĩama kĩa UDA na Douglas Masikonde wa kĩama kĩa DCP. Tũraugire mwanake ũrĩa arĩkie thabarĩ ya ithe nĩ sawa sawa, twĩ hamwe hau nĩguo tũgũithia. Tũrauga mwanake arĩkie thabarĩ yake, thabarĩ ya ithe nĩ sawa sawa. Twakinya 2027 tũthi tũrondane na kũu mbere, twĩ hamwe gatiri hamwe. Tumesema Kanyinge tuko pamoja, you have my support. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa ithurano nene cia mwaka wa 2027 igĩtigia mĩaka 2 itabanio. Aikari kũrĩa mwena wa Karama Kongoya ya Mombatha moigĩte magacagũra mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ti kũrũmĩrĩra rũhuho na mũrurumo wa ciama cia kĩũteti. Moigĩte atongoria arĩa mathurirwo na mĩthingi ya ciama cia kĩũteti matirĩ umithio marehete kuona makoretwo makĩrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa waheanwo nĩ kĩama. Meranĩire gũthũrima mũndũ na ikĩro ciake kĩũmbe cia ũhoti wa kũmatungatĩra na gũtuithania mathĩna mao. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a Karama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri rĩu maroiga hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte matikarora atongoria mararũgama na kĩama kĩrĩkũ ĩndĩ makarora mũndũ kĩũmbe. Marĩtwa njĩtagwo Charles Karanja. Mwaka ũyũ ũroka tũgĩcagũrana tũtikarora kĩama, tũkarora mũndũ kĩũmbe, tondũ tũngĩrora kĩama, kĩama nĩ gĩtũtwarĩte ũru mũno. Na ũngĩrora mawĩra ũrĩa mahuana, magoti nĩ tũragatwo maingĩ, tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu kahinda gokĩte rĩu no tũrorire mũndũ kĩũmbe, tondũ mũndũ nĩwe ũngĩtũteithia, na mũndũ ũrĩa tũngĩrora nĩ ũrĩa wĩna ũteithio wa gũteithia nginya bũrũri. Njĩtagwo John Wambua. Ndigakorwo ngĩrora kĩama nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekete kuma hĩndĩ ĩyo. Twarora ũrĩa thĩ ĩthiĩte ũru mũno. Mũthũkũmi wothe arathũkũma ndarĩ kĩndũ arona. Wageria gwĩka atĩa ndũngĩhota gũtobora, wageria kwenda mwena ũrĩkũ ndũngĩhota kĩndũ ona kĩmwe. Angorwo nĩ biacara ta ĩno yakwa ndutaga ndegeretie irio ũrĩa ngwendia raithi nĩgetha andũ mahote kuona kĩndũ gĩa kũrĩa. Majina ni Esther Mwanzia. Mimi mwaka wa 2027 sitaangalia mambo na chama, taangalia mtu ambaye atakuwa na sera za kutusaidia. Maana wao viongozi wetu wamekuwa wakituambia mambo ya uongo, tukiwachagua wakiingia pale hakuna kitu tunapata, tunaendelea kuteseka. Makiaria tauni-inĩ ya Karama aikari aya moigĩte gũkinyĩria rĩu matirona maciaro o mothe ma kĩama harĩ bũrũri. Bũrũri harĩa tũrorete bũrũri ndũthiĩte wega tondũ kĩama nĩ gĩtũtindĩkĩte ũru. Mawĩra gũtirĩ, magoti nĩ tũrutire maingĩ, gũtirĩ mbia, gũtirĩ kĩ, no tũrorire mũndũ kĩũmbe tondũ tũngĩrora ciama, ciama nĩ iratũtwara ũrĩa gũtarĩ. Tumeteseka ya kutosha, tutaangalia ni nani atayeweza kutusaidia, huyo ndio tutapea kura. Tunalia sababu ya kuangalia chama. Maroiga harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ ũthiĩte ũru, makiuga gĩtũmi nĩ tondũ wa kũrora kĩama. Sasa tukiangalia vile Kenya imeendelea sasa hii iko kwa mahali hatari kabisa, na sijui sisi binadamu ambao wa chini mashinani mwisho ni wapi? Sasa ni wakati wa uchaguzi Tuangalie mtu ambaye akiingia pale hata angalia mfuko yake ama wale wambunge wako na wao pale, ni mtu ambaye atasaidia wale raia wako kule chini. Oho marathiĩ na mbere na kuga ngarama ya maica ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Saa hii unga iko juu, kila kitu kiko juu, hakuna makazi, hakuna nini. Tuangalie yule mtu ambaye akiingia pale atakumbuka wale watu wa mashinani, sababu tuliambiwa bottom up. Tukiangalia hii bottom up vile imekuwa opposite, sababu raia kule chini analia, wengi hata wanakaa njaa. Kama sasa hivi sina hata kitu, nakuja kuomba kwa mzee John. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a.